One nĩtwacokereria na ndona na gũkũ gwa Twitter no gĩthiĩte na mbere na gwakana kĩrĩrĩmbĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũnyinya wa Mwai araiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtongoria ũtarĩ na itemi BBI-inĩ. Rĩu nĩtũronire mbara ya ũteti wa 2022 nĩ ĩranjia pole pole. Nake Thango Njũgũna akauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo BBI nĩ ya kũnyitithania andũ, reke ndĩmĩthome ũrĩa gwandĩka, BBI is not meant to unite ordinary Kenyans. I don't know where people are getting that information from because it is not in the report. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mark DCU araiga atĩ ndĩna ndũmĩrĩri kwĩ new governor Kiambu, ndĩmwĩre atĩ andũ a Kiambu marenda marutĩrwo wĩra no ti ng'ano. Nake Wangeci wa Kabiũ akaiga ateti gũtinda magĩthiĩ mĩcemanio ya BBI nĩ kwananga mbeca cia Wanjikũ. Aha, nake mũndũ ũgwĩtwo Lucy N Mwaura arauga atĩ hakiri, you are out of order, atĩ ũtoheage mburĩki no ũgathikĩrĩria mawoni ma andũ arĩa angĩ. Ndĩrona hau nĩ warĩmwa rĩmwe kidogo. Much obliged. Hau nĩ warĩmwo kidogo. Jumaa he mũndũ ũgwĩtwo Senator Kang'ata. O kĩũria kĩu ndauria atongoria aya othe, nĩ ũrũmwe kana nĩ ngayũkano? Niĩ meciria makwa na njuge nĩ ũrũmwe. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, njuge my friends arĩa mokĩte mũcemanio ũcio wa Kitui, ngwĩciria arĩa mahuanire ta mauma nja nĩ kũ-insist mathiĩ harĩa mbere, gũtirĩ itĩ, nĩ kũiyũru, cua rĩrĩ ũragĩthiĩ haha. Niĩ ndarĩ thutha biũ na nĩ ndakenete na hau ndĩ thutha na ngacokia ngatho. Onokorwo ndirĩ harĩa gacũmbĩrĩ, hau ndarĩ thutha niĩ ndirĩ na thĩna. Koguo notion ya kwenda kũ-insist atĩ no mũhaka ũthiĩ harĩa mbere, hakwa ngwĩciria ũguo ti kĩhoto. Nĩ mwagire mũkaririkana ũrĩa Jesu athomithagia arutwo ake, akamera arĩa marĩ mbere nĩ magacoka thutha na arĩa me thutha nĩ magathiĩ mbere. Koguo ũndũ ũcio wa atongoria kũ-insistaga ĩĩ ndĩrenda kuoneka harĩa gathũrũ mũndũ, ũcio ti ũthii na mbere, noguo tiguo kwĩnyihia kũrĩa Jesu atwĩrire tũkenyihagia. Hau nĩ ndamarutire marks tondũ ma nĩ kwaiyũrĩte na ithuĩ twarĩ thutha rĩ no twakĩiguaga mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere na tũgacokia ngatho. Koguo in my opinion, BBI nĩ kĩndũ kĩega. No he handũ ngwenda kũgweta mũthuri ũyũ agweta, na nĩ ngwenda kuga atĩ ti maũndũ mothe marĩa mararĩrĩrio kana makagwetwo thĩinĩ wa BBI andũ metĩkĩranĩtie namo. Mamwe no magwetwo marĩa tũtangĩtĩkania namo, namwe no magwetwo marĩa mũngĩtĩkania namo. Tondũ thĩinĩ wa katiba ĩgĩthondekwo, muoyaga meciria mothe moru mega, mũgacoka mũgaikara thĩ mũkona kĩhonia nĩ gĩkĩ. Koguo kuga atĩ he kaũndũ kagwetirwo koru atĩ rĩu BBI nĩ njũru, aca. Reke ngũhe mũhuano. Ta rĩu kwĩna rĩciria rĩrarehwo nĩ governors rĩa kuga kũgĩe na third tier. Rĩu ti rĩciria rĩega hakwa. Regional government. Regional government. Majimbo, Tondũ regional one, government. Nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo nĩ kũgĩa na thogora mũnene mũno wa kũ run government ĩrĩa ĩngĩtũhinyĩrĩria twĩ ta mwananchi wa kawaida. Two, kũrĩ ũndũ ũngĩgayũkania regions ciguane cianyitana na boundary cia ũkabira, na cingĩnyitana ũguo na boundary cia ũkabira nĩguo ũkoraga national institutions cianjia kũ degrade kana kũ decay. Ta rĩu kwa mũhuano kũndũ ta kũrĩa Yugoslavia nĩguo gwathire, na mũthenya ũmwe ũgĩkora bũrũri wa Yugoslavia nĩ wanjia ngucanio. Koguo in my own opinion, rĩrĩa twathondekire 47 counties, rĩarĩ rĩciria rĩa kũ ensure county ici itinagĩa na hinya mũnene cingĩtũma nginya national institutions cithire. Koguo in that sense, niĩ yakwa ndingĩ support rĩciria rĩu, no ũguo ti kuga atĩ mũndũ aruta meciria ta macio rĩu BBI nĩ yathũka. Aca, BBI nĩ mũndũ agoka na rĩciria akauga tũka debate tũkona kĩhonia. Reke njuke haha he kwenya ngĩũrie kĩũria. Warora pattern ya mĩcemanio ĩno ũrĩa ĩkĩtwo kuma ũrĩa wa Kisii nginya ũrĩa ũrekirwo mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Kitui, wathikĩrĩria mĩario, hihi he handũ ũrona ĩkĩingĩrana na ndereti ya ũteti wa gĩthurano gĩkĩ tũrorete? Tondũ wathikĩrĩria nĩ ũraigua kwĩna andũ mararia kĩrĩa tũngĩenda gĩkorwo riboti-inĩ na maũndũ ma mũthemba ũcio, no ũgacoka ũkaigua ũkĩrwo ai nanga hena ndama ĩ rungu wa metha ĩraigĩrĩrwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Ndĩrenda gwĩtĩkania na ũguo auga atĩ ndũngĩtigithũkania mĩcemanio ĩno ĩrekwo na gĩthurano gĩa 2022, na nĩkĩo ngwĩrire hena script igĩrĩ. Niĩ tondũ ndĩrenda gwĩciria atĩ the president means well, tondũ term yake nĩ gwĩthira ĩrathira, no ũmenye andũ aya angĩ othe ngorora mĩcemanio kũrekĩtwo Kisii, kũndũ gwĩtwo Bukungu Mombasa na kũndũ gũgwĩtwo Kitui, kũu nĩ NASA areas, nao hakiri ciao ciothe, na nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo ta rĩu ũngĩarorire Mombatha, kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ta Murkomen etĩkĩrio arie nĩ tondũ nĩ etire mũndũ ũgwĩtwo Raila Baba. Yani no mũhaka ũ subscribe na royalty yaku yothe yoneke ĩrĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩgetha gũtuĩke atĩ we nĩ ũra support BBI. No ngĩrona trend nĩ ngwenda ũrore governors acio othe, gũtirĩ mũndũ ũtathiĩte Capitol Hill. Ona ũrĩa ũrarigĩrĩirie gũthiĩ nĩ Sonko, rĩu nĩ mũtherie, rĩu ndarĩ na mehia, tondũ wathiĩ kwĩ baba ona wĩna mehia ma mũthemba ũrĩkũ, rĩu rũgano rwaku rũrathirĩra hau, ũgagĩthambio, ũgagĩthera sure. So in essence, what I'm trying to say is BBI, mĩcemanio yothe ĩkĩtwo, na nĩ ũraririkana twĩna Paul Mwangi haha, ngĩmũria mĩcemanio ĩno ĩra finance no, akiuga hihi mĩcemanio ĩno tũramĩtwarĩra kũrĩ andũ nĩgetha meke validation, nĩ kũ validate maoni marĩa maheanĩte. Ũguo ara admit nĩ mbeca cia thirikari kana cia arĩhi a igoti cirahũthĩka gwĩka mĩcemanio, which is very unfortunate. Na ndĩrauga nĩ unfortunate tondũ rĩrĩ, angĩkorwo biũ biũ nĩ mbeca cia thirikari cirahũthĩka na marenda gũthiĩ kũ validate maoni marĩa moete kuma kũrĩ mũingĩ, mabatiĩ gũcoka in those town halls, ti mĩcemanio ya siasa, tondũ in no aspect mĩcemanio, those are political rallies. Hatirĩ kĩndũ marakĩra validate hau, tondũ ũngĩrora ona magwĩthomwo memorandum iria ciothe cirathomwo na gũtarĩ na consultation yambĩte gwĩkwo beforehand. So akorwo biũ biũ we are true to what it is that is happening, then let us go back to town halls nĩgetha to validate, tuge atĩrĩ, nĩ tũkwenda addition haha. Akorwo nĩ issue ta ĩyo yarehwo nĩ Kang'ata atĩ nĩ tũrenda regional government, kana nĩ ciri gũgĩũka ĩkĩrehwo na ithuĩ, ta niĩ mũndũ wa Kinango ngiuge atĩrĩrĩ, I represent a very big constituency, yet in the National Assembly ngoragwo na kura ĩmwe na ndĩna constituency yaku ithatũ cinyitanĩte ĩrĩ ĩmwe. Then finally, akorwo nĩ issue ya representation, gũkorwo na proportionate representation, na akorwo nĩ mũmbunge wa Kinangofu na ara represent andũ 200 na ũrĩa ũngĩ ara represent andũ 30, then kura yakwa bunge ndĩgataragwo arĩ ĩmwe, ĩgataragwo proportionately according to the vote that I represent. No Senator Mwaura, hatirĩ mahĩtio mothe mũtongoria wa ODM gũcemania na mũndũ o wothe, tondũ onake akĩrĩ na right ya gũtũngana na atongoria ngũrani ngũrani, kana tiguo? Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, atongoria macemanagia na macemanagia kũndũ kũingĩ, kũndũ gũkũ na kũrĩa, na ngwĩciria na mbunge tũcemanagia andũ othe a ciama ciothe na kĩrĩa kĩngĩ na andũ angĩ. Na hakorwo hena kaũndũ kamwe atĩ wacemania na mũndũ we ũcio nĩ mwega macemanĩtie, no we wacemania nĩ ũru, kaũndũ ga gwĩkĩra karathi keho, na niĩ hau niĩ ndikwenda gũtĩtĩrithia makĩria ya ũguo. Ũndũ wa kerĩ, nĩ ũru mũno we Rigathi kuga atĩ nĩ tũrahũraga makobi rĩrĩa Raila araigaga atĩ anga gwathiĩ. Ndĩrakĩmuonire mũkĩhũra tondũ makobi. Niĩ ndũranyona. Ndĩrakuonire. No nga we Ndũrekĩrĩte gĩkũbia kĩnene. Acha, ndĩranyona. Nĩ ũru Ndĩrakuonire mũno ũkĩhũra kũbia. gũka haha kwenda kwĩcarĩria marks na maheni, tondũ ndũranyona na nĩ maheni. Ũrarĩ na gĩkũbia Ah, kĩnene. Ndĩrarĩ na gĩkũbia na ndĩrainaga, no ndũkahenanie. Bas. It's very wrong, it's very wrong. Tiga gwĩcarĩria mboga point ũguo, niĩ ndithiaga ũguo. Ũndũ wa kerĩ, niĩ ndĩrereheire ndege yakwa, na ndege ĩyo tũrarĩ na mũndũ wĩtagwo Nyoro na Wambora na Nick Salat na Dennis Wawerũ, o mũndũ arerehera mbeca cia rĩu. We okorwo nĩ ũraneanĩte mirioni ciaku ĩmwe rĩ, ũtwĩre nĩ ũkũ ũrarutĩte. Ũndũ wa gatatũ, BBI, na nĩ ũru mũno kũhĩtithia andũ. BBI kwĩna kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ missionaries, mercenaries and misfits, no othe macemanagia ha thĩinĩ wa BBI. Kwĩna andũ mokĩte nĩ ũndũ wa kwenda gũteithia bũrũri, nĩo megwĩtwo missionaries. Kwĩna mercenaries, andũ mokĩte gwĩcarĩria kĩrĩa marenda kuona hau. Mĩitũ. Mĩitũ. Na hena misfits, andũ arĩa mataramenya mekorire hau atĩa. No eventually BBI ĩno nĩ ĩkũrehe watho ũgacenjia katiba. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, ta Central Kenya tũkenda tũgakorwo twĩ njaĩ ka twĩ thĩinĩ, na mateta maitũ nĩ marĩkũ? Nĩraigua kwenya mũrata wakwa akiuga atĩ gũtikoragwo gwĩkwo consultation. BBI ĩkagwo atĩrĩrĩ, one day before rally ĩkĩtwo, atongoria magetwo, makaria mathĩna mao. Ta rĩu Kalonzo Musyoka nĩ aririe maũndũ ma goro mũno ira, araiga kwao no mathondekerwo kĩndũ gĩtagwo High Grand Falls, ĩngĩtũrehera 700 megawatts, ĩngĩakania Kitui yothe. Na Kitui andũ okorwo nĩ mekwenda mamenye, nĩ size ya Rwanda ĩ ngima. Mararia maũndũ ma goro, ma goro nĩmo marathomagwo nĩ kĩbutha kĩbwana, na nĩkĩo mũtura aretirwo andũ maĩtĩkanie na ũhoro ũrĩkũ ũcio, ĩyo ĩkorwo ĩ resolution ĩkaneo kamĩtĩ ya BBI. Na nĩkĩo ũronire mũtumia ũrĩa disabled wĩtagwo Rose Museo akĩamũkĩra atumia Nĩ member nao wa committee ya steering ya steering BBI. Committee, tondũ nĩ wa kuma mwena ũcio. Atumia nao mena a Sabina Chege, a Ngilu, a Wanga, maraneana mateta mao, na ithuĩ tũkwenda kuona mateta ma youth makĩneanwo na mateta ma andũ arĩa mena mawathe. Na rĩrĩa BBI ĩgũka Central Mount Kenya region, na ithuĩ tuge ũhoro witũ wa kahũa, tuge ũhoro witũ wa kĩ wa macani, tuge ũhoro witũ wa barabara, maũndũ marĩa mothe tũngĩenda, ona ũhoro wa kũgaya mbeca cia devolution na itĩ cia bunge, tuge these are our irreducible minimum. Conversation ĩno ciothe ciathiĩ hamwe, my brother Francis, rĩ cicokererie cithondeke atĩrĩrĩ, tũgũcenjia gatiba, tũgwĩkĩra watho ũrĩkũ. Nĩ policy ĩrĩkũ tũgũcenjia? No kuga rĩu nĩ tũkwĩyeheria nĩ ũndũ wa ngũĩ na ngahĩha ĩna icanjama na video na drama, nĩ tũgũkorwo twahĩtĩria mũingĩ, tondũ rĩu tũgathiĩ tũkorwo twĩkore atĩrĩ. Ta reke ngwĩre kaũndũ gwekĩkire ngĩrĩkĩrĩria. Hĩndĩ ĩno twaissuire press conference ya kuga one man one vote, tondũ nĩ ndamĩthomire rĩ, na andũ aingĩ haha twarĩ ho rĩ. Kũrĩa bunge. Kũrĩa bunge twarie rĩu wega ta wa mũru, nĩ yarĩ game changer, tondũ mendaga ceremonial president na powerful prime minister. Twaria rĩ, nĩ yacenjirie, nĩkĩo onire BBI one yaimire ũrĩa yaimire. Tũtikae gũcererwo rĩngĩ tũkahĩtaga andũ maikĩtie nyama kanua, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ arĩa aingĩ, na twaga gũkorwo twĩ thĩinĩ wa mũchakato ũyũ, tũgakorwo twĩ toro. Ndarigia nawe ndegwa, tondũ mũthenya wa Jumaine ndarĩ kũrĩa kwanyu gĩcũgũ, gĩcagi gĩtagwo Kĩarĩgĩ. Ah, Kĩarĩgĩ. Ũrarĩ mũciĩ biũ. Ndarĩ hau, twathiĩte kumagaria mũthuri wĩtagwo Joseph Gary Mwendia. Ĩĩ, kũrĩ Na ndĩkũrĩa ngĩrwo mũno. njũke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ andũ ona kũu kwanyu, atĩ mĩcemanio ĩno ĩrekwo kana ĩkĩtwo so far rĩ, itemi rĩa mwananchi wa kawaida nĩ rĩrĩkũ? Tondũ mweri wa Novemba mwaka ũcio ũrathirire, President Uhuru Kenyatta aigire andũ mathiĩ mathome, maelewe riboti na marute mawoni mao. Okay, rĩu maroneka tarĩ ateti marathiĩ kwĩra andũ handũ ha andũ kwĩra ateti. Bũrũri wa Kenya wĩna andũ mirioni 47 kũringana na census ĩrĩa ĩrokire, na gũcokanĩrĩria meciria ma andũ mirioni 47 ti kaũndũ kanini. Ningĩ tũthurĩte mheshimiwa Kwenya, tũgathura mheshimiwa senator, tũgathura mheshimiwa senator na mheshimiwa Rigathi. Andũ acio nĩ makoragwo makĩrũgamĩrĩra meciria maitũ na mawoni maitũ kũrĩa mathurĩrĩtwo. Koguo meciria ma the 47 million people marũgamĩrĩrwo nĩ mheshimiwa Rigathi. Koguo mheshimiwa Rigathi na mheshimiwa Kwenya na arĩa angĩ na Moses Kuria na mheshimiwa Kang'ata magĩrĩirwo gũkorwo makĩũria atĩrĩrĩ, meciria ma andũ arĩa mathurĩte nĩ maroneka thĩinĩ wa BBI? Tondũ mũthuri ũrĩa gwĩtwo mheshimiwa Rigathi no we wĩna feedback mechanism ya kũthiĩ gũkinyĩra andũ ake arĩa mamũthurĩte, makamwĩra atĩrĩrĩ, na maũndũ marĩa mwandũmire nĩ ndatwarire thĩinĩ wa kĩndũ gĩgĩtwo BBI, reke tuone ũrĩa megũka. Finally, 47 million Kenyans nĩ makabeo ihinda rĩa kũvalidate kaũndũ kau through the referendum. Koguo nĩguo meciria make na maoni make magakoragwo makĩoneka. Nĩkĩ? Tondũ nake nĩ agakorwo ambĩte gũtwarwo kĩndũ gĩtagwa civic education. BBI barĩa tũrĩ ĩro thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩa ĩtagwo the formative stage, no kana karĩ thĩinĩ wa nda ya nyina no karathi na mbere kathiaga stages cia kũmbwa, gakagĩa matũ, gakagĩa maitho, gakagĩa magũrũ progressively. Kana nĩ gegwĩka atĩa, nĩ gegũciarwa. Rĩrĩa gagaciarwo nĩ tũgacoka tuĩka nĩ twakamũkĩra. Na process ĩno ya formative stage nĩ process very sensitive, ĩkwenda kũrora na a lot of na kĩthũngũ kĩrĩa gĩtagwo objectivity, especially nĩ andũ arĩa tũthurĩte. Tondũ ũraigua mheshimiwa Kwenya arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩgetha woe kahinda ga ku address BBI no nginya wĩte baba baba. Mheshimiwa Murkomen okire agwetire kiugo baba thĩinĩ wa podium. Ena microphone, nĩ rĩa agwetire kiugo baba, na agwetaga kiugo baba ate mũndũ mũrũgamĩrĩte na mũcinga kana rũbiũ kana njũgũma. Rĩu kũu nĩ kwenda kũreta kĩndũ gĩtagwo propaganda. Ĩũria atĩrĩrĩ, mheshimiwa senator ararĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, ũyũ nĩ wa Jubilee. Mheshimiwa Kang'ata ararĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, nĩ wa Jubilee. Mheshimiwa ndaigua mheshimiwa governor wa Mbora ararĩ kuu, nĩ wa Jubilee, na arĩa mangĩ ma Jubilee mararĩ o kuu. Nĩkĩ kũratuĩka atĩ kwĩna andũ amwe marenda kwĩyonania atĩ o a Jubilee mena acceptance, na kwĩna Jubilee ĩngĩ ĩtarendeka? Jubilee ĩno ĩrenda kuoneka taka ĩtarendeka ya Moses Kuria rĩ, ĩrĩa ĩrageria gũ create picture kana mbica taka ĩrĩ Jubilee ĩtarendeka nĩkĩ, na kwĩna andũ me thĩinĩ wa Jubilee? Party leader wa Jubilee nĩ mũndũ etagwa President Uhuru wa Kenyatta, na nĩ abianĩte kĩndũ gĩtagwa political party direction, akauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũtaratara na nĩyo format ya kĩama gitũ kĩrathiĩ na mbere. Ndĩrenda kwĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ inyuĩ mheshimiwa Rigathi, mheshimiwa Kwenya, kaĩ inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa Jubilee ĩrĩkũ? No mũtwĩre kwĩna Jubilee A na Jubilee B, na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa Jubilee. Reke Rigathi acokie kĩũria kĩu. One, ndeto cia Jubilee wakiri ndũngĩcimenya, tondũ Jubilee kũrĩ ũrĩa ĩciraga. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo parliamentary group, tũgacira tũkaiguithania, tũticemanĩtie. That be as it may, tũrauga atĩrĩrĩ, bwana Gacũrĩ, ũguo wakiri arauga nĩ ma, nĩ twacemanĩtie Naivasha, tondũ rĩrĩa tuonire mũcemanio wa kũrĩa Kakamega, tũkĩona andũ mararia ũhoro wa itĩ cia prime minister, deputy. Tukiona kũrĩa Mombatha marauga marenda magavana marĩa marĩkĩtie wĩra rĩ, a Mwangi wa Iria, Oparanya, mũndũ ũgwĩtwo Joho, mathondekerwo thirikari yao, atĩ tondũ matirĩ kũndũ gwa gũthiĩ na nĩ andũ anini. Twathikĩrĩria ndeto icio, nĩ twaugire atĩrĩrĩ, abana reke tũcemanie. Tũkĩaria na andũ aitũ, andũ marauga atĩrĩrĩ, tũtanathondekera atongoria itĩ rĩ, ithuĩ ta rĩu ithuĩ Agĩkũyũ rĩ, tũrathiĩ gwathana mĩaka 35. Ya Kenyatta 15, ya Kibaki 10, ya Uhuru ĩthiĩte kũrora 10, ya baĩ. No tũrĩ ona mathĩna maingĩ mũno. Koguo thĩna witũ nĩ ti gĩtĩ. Thĩna witũ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo BBI ĩno nĩ ya kũrora maũndũ ma Kenya nĩgetha magĩre biũ rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga andũ matige kũrũa rĩ, andũ matirũaga tondũ nĩ mathũraine, andũ marũaga nĩ kũhũta na kwaga ũndũ wa gwĩka. Andũ mambe mahũne, andũ mathondekerwo maũndũ mao matuĩke busy, kwage andũ a gũthiĩ gũikia mahiga. Tuge atĩrĩrĩ, na nĩguo tũraugire 5% ya national revenue ĩthondekerwo kĩgĩna kĩa GMR, guaranteed minimum return, kĩigwo harĩa. Iria wathiĩ waga kwendia mbeca iria ciguithanĩirio rĩ, thirikari ĩkongerera. Kahũa kaga kwendio mbeca iria ciguithanĩirio ira cover production cost na kabaita kaigana ũna rĩ, thirikari ĩkongerera. Ũrĩa gwĩkagwo rũraya. Tũthondeke another 5% ya ciana citũ iria irauma colleges na universities. Mĩaka ĩyo 5 igĩcaria wĩra rĩ, ikona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ikona mbeca cia kũhũra thimũ, ikona mbeca cia kũruta photocopy ya CV, nĩgetha ihote gwĩteithia. Wona wĩra rĩ, ũgatiga kũheo. Another 5% tũthondeke kĩgĩna gĩa gũkombithia andũ a boda boda, mama mboga, andũ a boda, andũ a kĩ, nao mahote gwĩteithia tondũ othe matingĩona kĩ, matingĩona mawĩra. Rĩu mĩcemanio ĩno ndathiĩ rĩ, andũ arĩa maririe Gĩthii rĩ, no maririe Kakamega. Arĩa maririe Kakamega rĩ, no mararirie Mombatha. Arĩa maririe Mombatha rĩ, no mararirie Gĩtui. Maratinda magĩta andũ gwĩka atĩa, kũhũra rũhĩ. Nĩ gwĩtwo mũcemanio tũrĩa ithuĩ tũrenda gũthondeka Naikuru. Juma ĩno ĩroka. Mũtumia wa kwendia mboga oke arũgame harĩa auge maũndũ make. Atongoria nĩ tũthikĩrĩrie andũ. Ti ithuĩ tũrĩa tũraga tũheaga andũ ndeto matũhũragĩre rũhĩ. Andũ a boda moke marie maũndũ mao. Andũ arĩa angĩ marie maũndũ mao. Maũndũ macio rĩ, marĩa andũ makwaria na meciria maitũ rĩ, tũnyitithanie. Uhuru wa Kenyatta augĩte atĩrĩ mũgathe, kũrutwo copy andũ methomere. Na akiuge kũrĩa Mang'u mũtigathomerwo. Nĩguo augire. Copy icio itirĩ cioka. Rĩu no ũtinde ũkĩra andũ macapote BBI, mũndũ anjũririe BBI nĩ irio ĩ, nĩ cai, nĩ ndũĩ, ndarĩ amĩona, no kũigua araigua kĩ? BBI. BBI ĩno rĩ, kamĩtĩ ĩno ya Haji rĩ, ndĩrĩ yaruta photocopies. Andũ a Kenya arĩa makinyĩte gacũrĩ nĩguo president witũ augaga, nĩ andũ ogĩ mũno. Anake aya moĩ maũndũ maingĩ nginya niĩ kũngĩra. Ndĩrathikĩrĩirie anake harĩa express ya boda boda. Ndeto iria maraheire cia bũrũri ũyũ nĩ nyingĩ na njega gũkĩra iria niĩ njũĩ. Andũ aya aitũ nĩ maheo copy, tucoke twĩke mĩcemanio, maheo mweke meyarie, tũmathikĩrĩrie. No tũtingĩkorwo atĩ andũ arĩa mararirie kũrĩa rĩ, ta rĩu rĩrĩa kũrathire, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Raila aheo kwaria rĩ, ndeto iria araheanaga nĩ ũrĩa airwo gĩthurano, aya makĩhũraga rũhĩ. Nĩ ndairwo gĩthurano, ĩĩ mũndũ athiũrũkaga ũtukũ ta mũrogi, ĩĩ wakiimba tunaimba, ĩĩ wakijumulisha tunajumulisha. Rĩu icio nĩ ndeto rĩu irĩ kũrahe andũ. To niĩ ndecirĩtie mageithania na president rĩ, nĩ etĩkĩrire nĩ ahotirwo, na Uhuru wa Kenyatta nĩwe mũthamaki wa bũrũri ũyũ. Ndeto icio no ciatindaga agĩcokera agĩcokera kũnogia andũ, kũnogia andũ. Senator. Reke nyambe ya niĩ ngũgweta atĩrĩrĩ, wa mbere meciria macio magweta megiĩ gũka na minimum guaranteed return ya kĩndũ gĩtagwo kahũa, macani, iria na indo iria cia gwitũ central, nĩ rĩciria niĩ ndokĩte narĩo. Na ũngĩthiĩ ũrore Hansard ya National Assembly rĩrĩa ndarĩ member of parliament, bill yakwa nĩ ndamĩproposire. Kwa bahati mbaya, by the time ndĩrarĩkia term yakwa ya National Assembly ĩkĩlapse. Ndĩroria ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, angĩkorwo nĩma ĩyo nĩyo concern yao, nĩ ũndũ mũhũthũ. Ithuĩ Senate tũtikoragwo na power ya gũthondeka kĩndũ twĩtaga money bill, watho wĩgiĩ mbeca, na tondũ watho ũyũ nĩ wĩgiĩ mbeca, magĩe mathiĩ National Assembly, mathondeke watho ũcio, mahĩtũkie. Ona chairman wa committee ya budget, ti ũngĩ, nĩ mũrata mũnene mũno mũno wa group ĩno na arata akwa, na no mũrata wakwa mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani. Koguo nĩ ũndũ mangĩka ona matagũtinda kuga ĩyo nĩ agenda ya BBI, tondũ ĩ moko-inĩ mao thĩinĩ wa National Assembly na ĩhĩtũke na matige kuga, "Hey, It's a it is legislative not." agenda. Hey, it's a legislative agenda. Matigagĩmeterere BBI. Yeah, nĩ matigagĩmeterera BBI. Kendarĩria. Number two, in fact ona president nĩ ageretie mũno gũkorwo already nĩ okĩte na meciria macio magũka na kĩndũ gĩtagwo ũrĩa gũsupport kĩndũ gĩtagwo kahũa. Nĩ arokire na birioni cigana ũna na aranjia gũthondeka mĩcemanio ĩthiũrũrũkĩtwo ya kwĩrwo ũrĩa birioni icio cigũtuĩka dispersed ithĩi-inĩ citũ. Nĩ araugire nĩ agũka na reforms cia kĩndũ gĩtagwo KTDA, nĩ arauheanire mbeca cia iria already. In fact arahũthĩra kĩndũ gĩtagwo executive order, meciria make marĩa A good legislator wĩ National Assembly, tondũ Senate ndĩrĩ na hinya ũcio, angĩthondekete watho na kama effect na ĩtuĩke nĩ kĩndũ gĩgũtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ndauga atĩrĩ Gachore, Horera, reke njokerie hau. horera. Botiga hanini, botiga hanini. Nĩ wega njokerie hau itanahora. Nĩ ũgũcokia, reke rĩrĩ. Na Nĩ ndiko nake nĩrĩkũ? Karo wa nyina wa Mbeci nĩwe ũkoragwo na minimum guaranteed returns. Angiuga tũthiĩ break, tũthiaga break nĩgetha atũhe kau kangĩ. Reke twambe tũthiĩ break hanini. You know, mheshimiwa.